Angĩkorwo nĩ hĩndĩ wakorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ tũrĩ o gũkũ mũciĩ wa Gem Pig Farm tũkĩendelea kwaria na mbeũ njĩthĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo atĩ nĩ maingĩrĩire ũrĩmi wa kĩndũ gĩgwĩtwo nguruwe na kũingĩrĩra ũrĩmi wa nguruwe to ũguo nĩ makoretwo magereire maũndũ moritũ manene no magakorwo mahotanĩte. Ũmũthĩ tugaga mũrĩmi mũnini mũrĩmi mũnene wothe nĩ mũrĩmi na nĩkĩo ũmũthĩ twĩ gũkũ kwa Gem tũkĩendelea kwaria ũhoro wĩgiĩ ũrĩithia wa nguruwe. Na haha nĩho ngwenda gũkorwo ngĩtaũkwo atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Njeri, wĩra ũyũ wa kũrĩithia nguruwe mwĩta mbeũ njĩthĩ we woera atĩa we wĩta mbeũ njĩthĩ? Nie njĩtagwo Njeri wa Gacoku kuma Thubukia na nĩgũkũhoya rũtha njarie na Gĩthweri na Gĩkũyũ gĩakwa nĩ broken. Ukulima wa nguruwe wena challenges nyingĩ no ta mũyuthi challenges ĩrĩa nene biũ nĩ capital, to raise the capital wa kwambia kũrĩma nguruwe. Challenge ĩngĩ nĩ mũgũnda space handũ ha kũrĩmĩra nguruwe no ta ithuĩ nĩ tũhetwo handũ na aciari aitũ magatũnengera that space twambĩrĩrie kũrĩma ũyũ wa nguruwe. Ta tũtarĩrie mwĩciririe atĩa ngwambĩrĩria na mũthemba ũrĩkũ breed rĩrĩa tuga breed ũkona breed cigana na inyuĩ mwambĩrĩrie na breed ĩrĩkũ? Breed ĩrĩa twĩnacio gũkũ mũgũnda twĩna breed ĩtagwo Range White, twĩna Cambro, twĩna Maxi Grow na twĩna Durox. Breed nĩ mataga mũno na tokinye tũcagũre breed icio inya nĩguo tũcetwo na breed icio inya twekete a lot of research on the breeding and mostly cikoroga na ihenya ũigana atĩa cikũgain weight na duration ya mĩeri ĩigana nĩ 6, 7, 8. All the breeds zenye tuko nazo kwa shamba they grow within a maximum of 6. Ciakinya mĩeri 6 tukendia. Nyambura thutha wa kuga rĩu nĩ ekwambĩrĩria ũrĩithia wa nguruwe rĩ hihi ũngĩmũtara ambĩrĩrie nake ekwambĩrĩria na matha ĩrĩa ĩna ihu hihi ekwambĩrĩria na ndume kana ekwambĩrĩria na tupiglet? Mũndũ ũrenda kwambĩrĩria ũrĩmi wa nguruwe nĩ wega mũndũ ambĩrĩrie na mothers select mother breed nĩ icio cia Large White cia Durox na Cambro tondũ warĩithia matha yaku ege ciana ciĩ hau kiugo kĩu gĩaku wambĩrĩria rĩu kũ learn from experience ya twana tũu twaku nginya tũnenehe. Twaneneha no wendie na no select a group of breeding stock ũtigwo nayo. Twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhe nguruwe irio mũthemba ũũ? Nguruwe ciheagwo irio according to the stages cia mĩeri tondũ nguruwe yaciara yongaga mĩeri ĩrĩ yakinyia mĩeri ĩrĩ rĩu that becomes a winner. Ũkamenengera pig starter ũkũmenengera pig starter for a duration of 1 month. Yauma pig starter ĩkũingĩra mweri wa gatatũ no ũmenengere pig grower ihote kũmĩtengeria mũno na kũadd weight. Ũkũmenengera pig grower for a duration of 1 month also. Yakinyia mweri wa 4 no ũmenengere soen winner ũkũmenengera soen winner mweri wa 4 na wa 5. Wa 6 ũmenengere pig finisher. Pig finisher nayo nĩ njega tondũ ĩrudizaga fat depth ya nguruwe ĩyo nĩgetha wamĩtwara kũrĩa kwa farmers choice kana kũndũ kũngĩ nguruwe yaku ndĩgakorwo nditũ nĩ maguta ti muscles tondũ most of the time all the buyers will need the muscles and not the fat. Rĩrĩa twagweta ũhoro wĩgiĩ AI hihi nguruwe nĩ iheagwo AI? Servicing ya nguruwe no nengere boa yaku select a breed njega ta rĩu gũkũ mũgũnda ũyũ twĩna boa 2 nĩcio cicavacaga atumia aya me gũkũ. Artificial insemination it is there ĩkuo na nĩ njega tondũ nĩ ũgũ select breed ĩrĩa ũrenda. Twarĩ na ndume 3 no nĩgetha tũkambu in breeding tũgĩciara mũgũnda ũngĩ wa mũrata witũ tũgĩkua ndume ĩmwe tũgĩcenjania nake from another farm. Ũcenjie ndume yaku ũcenjerio na mũkulima ũngĩ wa mwena wa kũndũ kũngĩ ta rĩu twena ndume 2 twarĩ na 3 tũkĩmũnengera ĩmwe landress akĩtũrehera yake agĩkua itũ. Koguo ĩno itũ ĩgũ service nguruwe ciake na ĩyo yake ĩ-service nguruwe citũ gũkũ. Na thutha wa gũkorwo atĩ nĩ wamĩhe nĩ yagĩa ihu na nĩ yakorwo ĩgĩciara nguruwe ĩyo yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrorwo atĩa mũndũ gwĩtwo Njeri? Gestation period ya nguruwe nĩ mĩeri 3 wiki 3 na thikũ 3 from the serving date. Nguruwe ĩyo ĩna ihu ĩheagwo soen winner. Yaciara no nengere irio ciĩtagwo lactator nĩ cia nguruwe ĩraongithia twana
kumenengera lactator for a duration of 2 months nginya twana tou theu tume kwa nyina wambie kutonengera irio. Lactator iyo ni njega tondu ni increasaga flow ya iria ha ngorowe na twana tou tugakora twena hinya muingi muno na tugakora na speed ya na ihenya. Hari andu ngoraga makihe irio cia urira kwakorwo maruga ni magikirika wakwa nimo maratwarira nguruwe kana ukaigua cukuru-ini ko mathi kurogota irio kana mikawa-ini. Hihi tutaririe iyo ni njira njega ya gukorwo mundu akirithia nguruwe ciake. Urimi wa irio icio cia kurogota ti mwega muno. Mostly ti mwega ni undu wa riri irio icio most of the time cikoragwo ni starch kana ni carbohydrates only. Energy giving foods nona hena supplements nyingi muno cia commercial feeds zenye wezi pata kwa the irio cia kurogota. Kwena premixes, kwena supplements nyingi muno makiria ma supplements 10 na riu wamenengera cafe kana makorofia mau ni manyamu makucinengera hinya. Gutire irio bodybuilding ma proteins ta mathamaki uguo ma bone meal ma fish meal gutire. Mundu angihota atia kumenya irio njega cia nguruwe mundu gwitwo Jerry? Eco BD customer atweke very observative with the feed that you buy and irio icio mundu aragura kou no nginya you keep records yacio tondu wambia kunengera twana toto twena mieri 2 pig starter within duration ya mweri umwe twana toto watunengera pig starter iyo twena kilo 12 between the 1 month they are supposed to have added to 25. Kogo it's very important as akulima we do weighing. Toka weigh nguruwe cito every monthly basis nigetha oka keep progress ya growth and increase in weight. That way you will be able to notice that ndanengera irio ici citina kinya githimo gike kia kilo 25 niki no ikorwo irio ici citire indo ingi cirabatara ugacenjia.